Mutaratara mweru wa githomo gĩa CBC ũrabatara arutwo kũhota gwĩkĩra maũndũ na moko mao kumana na ũgĩ ũrĩa maraheo irathi-inĩ. Thukuru ũyũ wa Hezta ũgĩtabania ithurano cia arutwo mũhiano na iria cia gĩbũrũri iria irũgamagĩrĩrwo nĩ kamĩtĩ ya IEBC. Mũthenya wa mũthĩ tuma na gĩthurano kĩa atongoria a cukuru wa Hezta, na ũndũ ũrĩa mũnene watũkenia nĩ atĩ ciana arĩa megũthuragwo na megũthuranaga nĩ maramenya bata wa gũthura atongoria mena ikĩro iria cigũtwara Hezta level ĩrĩa marenda ikinye. Arutwo mahetwo mweke wa gũthura atongoria ao kuma gĩturwa kĩa grade ya mbere, minister o nginya gĩturwa kĩa president na mũteithĩrĩria wake, kũrĩa arutwo arĩa makoretwo makinyotera iturwa ici mahetwo mweke wa gwĩka kambeni cia thayũ mbere ya ithurano gũtabanio. So I am glad to be in Hezta School because it is a place where I have found many opportunities to enhance my abilities like leadership. Through these elections, I've learned that I can develop my leadership skills through learning. CBC is helping us to develop since we are young, but we are still leaders. Arũgamĩrĩri a thukuru ũyũ wa Hezta maugĩte rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ ithurano ici kũrũgamĩrĩrwo nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC, na thukuru ũkoretwo na maumĩrĩra mega ma gĩthomo. Ciana citũ nĩ ciagĩa na confidence, this being the second year, atĩ no mahote gũthurana wega gũtarĩ na ũhoro wa ungumania, na ningĩ magĩa na confidence ona harĩ mĩkĩre yao ya maũndũ tondũ nĩ atongoria na nĩ monanirie ũguo na ciĩko na nĩ maruta wĩra mwega. Na ta cukuru ya Hezta nĩ tũrona nĩ tũgũkorwo twĩna ũtongoria mwega kuma kũrĩ ciana citũ, na makĩria nĩ tondũ wa gũkorwo na atongoria ũguo nĩ tũkuona atĩ discipline nĩ gũkorwo ĩ njega tondũ harĩa hothe mũtongoria rĩ ena jukumu ya kũrora ciana iria ingĩ nĩgetha akona matirathiĩ na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Arũgamĩrĩri a kamĩtĩ ya IEBC Nyandarua maugĩte nĩ meharĩirie gũthiĩ na mbere kũrũgamĩrĩra ithurano cia arutwo arĩ njĩra ya kũgacĩrithia mathomo ma CBC. Ũmũthĩ reke tuge cukuru wa Hezta nĩ wegwatĩra atongoria macagũrĩtwo nĩ arutwo o enyewe, na mwena-inĩ wa arutwo uma ũhotani wa magegania. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wambui wa Ndirango.